na nikio ni njugaga ona ungeijita handu ona unjite kanitha thiaga ngamba guikara giti gia thutha ugirwo ekengiro yes tondu uyu namba kubangiire ota guthi haria mbere wirwo niwe uma ukorwo wi aca ukorwo wi aca ningakora karugano ndekirwo Mûrang'a town aya ndetirwo na andu aya marutaga poster ngai aromaiguira tha tondu marutire poster ndi na nda na ngingo igano na njikarĩtio ndakinya na ndari na thuti kwanja na menya yari akuheo ni ndungata ya ngai na ndikaiguĩka Apostle Kimani ahoiti na nĩ ndaihu kũngĩra haleluya ĩna mabiriri gũkĩra kanitha witũ wa PIC nĩ tarabaĩrwo akũhete mũgutho nayo ngari ĩrĩa yanguire ĩkĩndwara Mûrang'a ĩkĩnjĩka matharau handu ĩnjige stage ya rũgongo harĩa kwĩna thibitarĩ tondu horo harĩa twathiaga kanitha no hau yanjigĩire stage ya thagana harĩa kĩanda na nĩ ũĩ tĩri wa Mûrang'a ndũrĩ gĩtĩo no warendi na wĩkĩrĩte thuti ya white kuguo no kugĩte ũraingĩra ta mũraika ũkiuma harĩa kĩanda ũkinye kanitha thuti nĩ yarigana kana nĩ ya pink no thiũ na magego tondu ũkĩambata no menya Mûrang'a nĩ yaimĩtwo mũiganano ũkĩambata no nginya wathamia kanua na ngari nĩ irahetũka kuguo magego mothe nĩ ma brown no kumĩte kwa nyuma ya ma white ndakinya kũrĩa a Pastor Jerry na nĩ njũĩ nĩ yatũthikĩrĩria nĩ yaririka kaũndũ kau akiuga mũririkane he pastor kwanja hĩndĩ ĩyo manjĩtaga maugire pastor wa Kingdom Seekers Nairobi hĩndĩ ĩyo nani mahĩtia rĩ thire kũhura thuti na ngacibũ nĩ ngũĩkĩte atĩa thuti nĩ ngwĩhurĩte thithino ngacibũ nĩ ya rendi ngĩcoka ngĩhura thithino ndakinya kũu gũgĩtuĩka mũtungatĩri wa Nairobi nĩ akinya mũhunjia wakau akĩnjĩkĩra mathabu akiuga ndwarwo mwena wa Eroda ndikahake gĩthiko hĩndĩ ĩyo tondũ yanyitĩte yetagwo Eastern Central and Eastern Diocese gũgĩkinya hĩndĩ ya kũruta mawĩra mara ndonaga mũndũ okĩra tai ĩikarĩire D+ na menya D+ nĩ katambi nginya gakoya kahaha igũrũ gagaikaro ta mũguongo wa njogu akauga my names are Dr. Bishop Apostle thauti yo ika ngatuĩkĩra nda magĩkĩheana marĩa hunjia 32 wakinya kũrĩ yo maimaga ũhũni ngĩrwo ndũrathiĩ harĩa hunjia marathiĩ ikara harĩa na athuri a kanitha ũreheru na niĩ ngĩthiĩ gũtungata ndithirĩaga that is my doctrine na ti ya ngai niĩ njĩtĩkĩti ndirarĩa ngĩthiĩ gũtungata magĩikara andũ acio nĩ magĩĩkire arĩa manikaribicĩte magĩkĩra mũtungatĩri reke ndige kũgweta rĩtwa rĩake tondũ nĩ njũĩ andũ Mûrang'a nĩmakũmũmenya makiuga atĩrĩ sawa eha mũhunjia ũcio wa Nairobi ona ndaramenya ona ndĩ haha nĩ anyitĩrĩre kamũiria ateithie bishop gũthĩa irio he hĩndĩ ũtua ũrĩgarĩgo anyite ndagĩka 15 atongorie tũmahoya tũnini at least bishop irio ikorwo ciathĩka ndokĩra nĩ kĩeha ndaugire kiugo gĩkĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo inner beauty ngĩmera mũndũ wĩtagwo Esther ndarĩ na ũthaka wa kuonekana ndarĩ na nguo tondũ wa mbere arĩ ngombo ũndũ wa kerĩ arĩ captive ũndũ wa gatatũ nĩ aregire kwĩgemia tondu onire am odd one out ndikano arika mathabu macio murera mwarimu wa mathi he andu akwira which one which one is odd one the odd one out ni ukeruta nginya ho na kuri andu me to that situation ndarugama mbere ya Ngai ngemera Ngai nĩ ararora andu aria mena inner beauty muthenya wa umuthi gutira makania kana we ngombo kana we naruo kana we mutheni kana nduri kindu gya gucokia ciana cukuru kwaringanira na gucokia ciana cukuru koguo andu aingi matiahotete gucokia ciana cukuru ndauga uguo andu othe makirira kiriro gikigwa ahunjia makiuma kuria makorire kiriro kihurite kanitho nao magĩitĩka kũrĩra na niĩ haha nĩ ndĩramaka na ningĩgwa haleluya ndĩagwa mbere ya mashirika nĩ kũihũrĩrwo nĩ wega wa Ngai na kuona mwathani ndirĩ rũciũ rwakwa o hĩndĩ ĩyo ngĩrora ngĩona ndagĩka 15 nĩ ciathira ngĩra mũtungatĩri ũkũnjĩrĩte ndagĩka 15 I'm very sorry akĩnjĩra ca ndungata ya Ngai haleluya ndungata thiĩ na mbere
ngĩhingũria maitho ndakorire kwanja he bishop ũmwe nyendete wĩtagwo Mũrĩithi ngĩmũkora oete athithinĩte no menya nĩakorwo ĩkĩharana mũtungu athithinĩte nginya akagĩa thithino ya bubbles nĩngĩra ikũrũka ũguo no menya hena presence na he kĩrũma ciarĩ nĩ irarũa ciatukana nĩ ũguo au njothe na mabishop mothe me kĩgongona-inĩ arabu aranjia njigĩrĩra guoko no wĩigĩrĩre bishop guoko ndagũire thĩ ndarora maguta marĩa me hau makiuga ĩhĩ ndungata ya Ngai man of God nginya mũhunjia njĩra maya maguta tũhake ithuothe kĩrĩa kĩangenirie gũtirĩ ũngĩ wahunjirie kuma thaa 8 nginya thaa 11:30 cia hwainĩ thinacara na nuthu and the presence of God was heavy rĩu kwarĩ na macindano no kũinũkia bishop wa Nairobi Prado ciabangaga ũguo nĩ niĩ thĩna nĩ harĩa ndaikaraga na thuti ya pinki thĩna nĩ harĩrĩ mũhunjia wĩtagwo Bishop Mũrĩithi nĩ akĩhotire aya angĩ ndathire na matatũ no ngĩcokio Nairobi ndacokirio na Prado akĩamba kwaga gũthi Meru akĩnyũrũkia na Prado thĩna nĩ harĩa ndaikaraga harĩ kĩmenyithia gĩa thĩna tondũ ndiikaraga single room ndaikaraga self confused na nĩuga nginya nĩ akũingĩra gwakwa nyũmba tũcokie ngatho ndamũthiũrũkĩria Gĩthũrai hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Gĩthũrai ndamũthiũrũkĩria roundabout maita 10 ngĩmũtwara kanitha okorwo nĩ kanitha wa Kingdom Seekers Gĩthũrai Kingdom Seekers Fellowship kanitha ũcio nĩ ithuĩ twambĩrĩirie na kwanja Edward agĩũka nĩ ndambatiri mbaũ icio ciothe ona wona wakĩtwo hau ndĩhĩire thogora from the zero alone nginya ũkinya hau anginya ngĩthiũrũkia we rĩngĩ ti kwenda nĩ tha cia Ngai ndamũthiũrũkiri Gĩthũrai nginya akiuma nĩ akũingĩra kanitha handũ ha gwakwa tondũ nyũmba ĩrĩa ndaikara nĩ self confused tondũ yarĩ rĩrĩ stair-inĩ nona nyũmba iria ciakagwo stair wĩ ndungata no ũraikara stair nona stair koguo ndingĩetĩkĩria mũcirika amenye gwakwa na ndingĩetĩkĩria mũndũ ũcio wandehe na Prado ndia kwera nginya thuti yarĩ ya kũheo no Ngai nĩ acukire kũrĩa na wainũkio na Prado tondũ ũyũ nĩ Ngai no ũyũ nĩ Ngai ũgoca na nĩ kwenda wĩra Pastor Mwangi na mũtumia wake harĩa mararuga harĩa 44 mandathi maruga mandathi ona tarũ me wĩra-inĩ matinathi kesha nĩ kũruga mararuga thaa ici na ndĩ amona na mathũkũme baka na matũme marathũkũma harĩa ha mũkũrinũ rĩ hau 44 rĩ hau ha cibũ rĩ ũikũrũke hanini rĩ me hau nĩho maratũthikĩrĩria mekĩrĩte round full volume marĩ haha bunjo magathiĩ yungũrĩra andũ acio etagwo Pastor Mwangi na mũtumia ake amwĩtaga mama nĩaregire kũmwĩtaga rĩtwa rĩake no hanĩ ndauga atĩrĩrĩ andũ no makorwo magũtuĩrĩire na ũrĩa makuonaga makakũrumithania na wĩra ũrĩa ũrutaga na wonje waku no matiũĩ makĩnyita Josephu Ngai akĩringa kĩama kĩa mbere Ngai nĩ akũringĩire kĩama kĩa mbere wĩ muoyo koguo ndũrĩ wa gũthira harĩa mabangĩire kũmũraga na kũmũikia irima matiahotire nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai tondũ matiamenyaga ĩno nĩ mbeũ ya Ngai na mbegũ ya Ngai ona ũmĩhingĩrĩrie no ĩtemerwo njĩra nĩ mweneyo akĩmũtemera njĩra nĩ tondũ we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru ikĩro-inĩ ciothe rita rĩa mũico makĩmwenderia Ishumaeli na wa Ishumaeli makĩmwenderia Potifa ũrĩa wothe maramũbangĩra matiramenya it is a stepping stone tondũ mbegũ ya Ngai ona ũngĩmĩbangĩra ũru ona ũmĩikie kũrĩa kũriku mũno kũu no kwĩgũthundũkĩra ũmĩheaga hinya ũreciria nĩ kũmĩananga no ũramĩhe platform koguo harĩa hothe ũtũikagia harĩa hothe ũtwerekagĩria harĩa hothe ũtũciragĩrĩra ndũmenyaga nĩ gũtũmarket andũ no mauge nĩ gũgũcambia but the time maragũcambia it is the time they market you koguo Ngai ahũthagĩra platform ĩyo marenda gũgũthũkĩria akamĩhũthĩra to market your right makĩendia mũndũ gwĩtwo Joseph kwa Potifa na kũu nake Ngai akĩbanga kũmũhanda nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona nĩ tondũ wa ndagĩka ĩno itigarĩte nĩ tondũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai makĩmwendia kwa Potifa ũndũ ũmwe makiuga nĩ arigĩkanĩkĩra makiuga ndakaonekana rĩngĩ nĩ athamio kwao rĩtwa rĩake rĩtikaiguĩkana rũciũ rwake rũtikaonekana ndakahikania kũrĩ andũ makoragwo magũtarĩra mĩaka ni makauga agũtha 42 atakĩrĩ yao na nĩ yaku ona agũtha 60 atakĩrĩ yao nĩ yaku ndũmere mati bora pokezi basana ndũraruta yao kagĩa hata Waswahili walisema wacha waongee usiku wa tarara angĩkorwo mũthwairi ĩtĩihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai nĩaugire wacha waongee usiku wa tarara ĩtĩkĩria andũ makwarĩrĩre kanitha-inĩ ĩtĩkĩria andũ makwarĩrĩre itũũra rĩanyu no mũthenya nĩ ũroka wĩtĩkĩrwo theri-inĩ
thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra haleluya katamba tukinye hau Amen. haleluya Hallelujah. mũtikagenelele tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nyuĩ mugaga nĩ ndathirire mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no mwanaga Ngai akĩreka Joseph athekererwo akĩreka maũndũ mothe mabangwo nĩ mũtumia wa Potifa Yes. makĩmũikia thĩinĩ wa njera marĩkia kũmũikĩra thĩinĩ wa njera magĩtheka makiuga mũhibirania ũrĩa nĩ athira ndakonekana ndakaiguĩkana kĩndũ Potifa matoĩ Joseph nĩ mbeũ ya Ngai. Yes. Koguo mamũingĩria thĩinĩ wa njera maugire story cia Joseph nĩ ciathira na ndoka kwĩra mũthikĩrĩria witũ we wĩkĩrĩtwo njera ya thĩna njera ya gĩconoko njera ya ruo njera ya maithori njera ya kũmeneka njera ya kwarĩrĩrwo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũroka gũgũcera thĩinĩ wa njera. Hallelujah. It take one night Ngai agĩcenjania metha andũ arĩa maingĩririe Joseph kwarĩ gĩconoko kwa Potifa tondũ Potifa nĩwe warĩ mũnene kũrĩa Egypt na nĩ atongoragia andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Egypt. No nĩ gĩconoko akĩarĩra Joseph mũgeka agĩtuo prime minister ũrĩa wamũikĩrĩirie thĩinĩ wa njera ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai gũtiramakania nĩo magũcirĩire o acio no makanĩrĩra na kanua kao mauge ũyũ ti therũ nĩ mũrũ wa Ngai. Ũguo noguo maugire Jesu marĩkia kũmwamba na makĩmũhũrĩra mĩcumarĩ na makiuga ũhoro nĩ wathira. Hĩndĩ ĩyo Ngai agocithirie mũthigari akiuga ti therũ ũyũ auma mbegũ ya Ngai. Amen. Amen. Asante sana. Amen. Ũtukũ nĩ wogoci twĩna Apostle Dr. Anthony Ngaruiya we ũragĩthiĩ na mbere na gũtũhe kiugo na ndũkanĩnyarare we ũrĩ mbegũ ya Ngai gũtiramakania ũrĩa andũ maũndũ magũikarĩte maũndũ marĩa ũragerera we wĩ mbegũ ya Ngai